Hĩndĩ ĩyo waigua Kagia marĩ detention ndutie hau, nĩ kwandĩka mandĩkire marũa thutha wa kũnjadiriana atĩ nĩ kũrĩ kanitha ndahunjĩirie na kanitha ũcio wĩna roho mũtheru na ũrĩa mera Ngai noguo aiguaga, ta ũguo twerwo nĩ apostle. Na hĩndĩ ĩrĩa marũa, andũ arĩa mathiaga kũmarora detain mokire, marũa macio akĩmandĩka na guoko gwake. Makĩrehwo direct kinya kũrĩ athuri acio. Na hĩndĩ ĩrĩa mahoire, hau ngwenda o gũtĩtĩrithia ciugo iria merirwo nĩ Roho Mũtheru, atĩ ũguo mwahoya nĩ ndaigua, na o na wĩyathi ũcio mwahoya nĩ ndamũhe. Naguo wĩyathi ũcio Ngai angĩkũhe kĩndũ nĩ akwĩraga nĩkĩ akũhe, nĩ ngari, nĩ ibuku kana nĩ ngũnia. Ũguo merirwo nĩ kahĩĩ ndamũhe, athuri acio mahoyaga. Na kahĩĩ kau ndakaigĩrĩra ciande-inĩ cianyu, mũtũũre na ũiguano. Na rĩrĩa rĩothe mũgokanĩrĩra, ũũru ũcio wanyu wa gũkanĩrĩra ngawoyaga ngaũikia rũrĩra-inĩ rwa bũrũri. Rũrĩra rwa bũrũri nĩ mbunge. Na nĩkĩo wanaigua kabununu koigaga atĩrĩrĩ, ũngĩona bũrũri wĩna thĩna, ti bũrũri, nĩ kanitha, mũgambo ũcio woimire hau. Kanitha ũyũ nĩ waheirwo kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra na ũiguano nĩgetha ũiguano ũyũ ũmenyagĩrĩre wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Na gũtirĩ kanitha ũngĩ Kenya wĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na bũrũri ũyũ tiga ũcio. Ũngĩona guoka ng'aragu, ũngĩona guoka mĩrimũ mbere ya ikinyĩte, Roho Mũtheru akoragwo aguũrĩtie mbere. Na ona na, na rwĩmbo rũrĩa aguũragia tondũ maita maingĩ aguũragia na rwĩmbo, akaguũria na message ĩkareherwo ndungata cia Ngai, kũrĩ hĩndĩ cigũthaithana, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya gũthaithana ya gũthiĩ gũkanania nginya ona kwaria. No nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio mũno, na mũno mũno njuge nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo, ndũmĩrĩri iria ingĩteithia bũrũri ikagaga gũkinyĩra bũrũri. Ta reke heane ngerekano ĩmwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mateceka mũno bũrũri-inĩ na andũ aingĩ mũno makuĩra Shakahola. Na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũndũ bũrũri-inĩ, thirikari-inĩ na andũ-inĩ othe makoretwo mahana ta marĩ nduma-inĩ. No Roho Mũtheru aguũrĩtie rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ, atĩ maroho matũmĩtwo makanitha-inĩ mothe mambĩrĩrie thoko ya tũhũ. Maũru mothe mendio tũhũ, nao andũ arĩa me na hinya wa Ngai na wega-rĩ, makahenererio ũkerwo atĩrĩ, nĩwona kanitha ũyũ ũthomaga? Ũyũ mũthomaga nake ti mwega. Nĩ getha ũrutwo hau, ũtwarwo werũ ũtarĩ ngi. Ta rĩu werũ ũtarĩ ngi nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa ũngĩrutwo kũrĩ andũ a Ngai na nyũmba-inĩ ya Ngai, ũthiĩ ũgakuĩre, gũtirĩ evidence ĩngiuga wakuire nĩkĩ. Rwĩmbo rũu rwĩragwo nĩ njiguĩte mũgambo ta Johana. Unfortunate, gũkĩgĩa mũtumia ũkũrwoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ akĩrũina. Ndahotire gũkinyia message yothe ũrĩa yarĩ ĩkinyĩre bũrũri. Nao arĩa maheirwo message nĩgetha makinyie, mainire o ene na magĩkunĩkĩra. Thĩna woka wakora bũrũri, na ikuũ ciaingĩra, no nĩ kwerĩtwo atĩrĩrĩ, andũ manyitane, tondũ andũ aingĩ nĩ marekirie ngwatanĩro. Na kanitha ũyũ rĩrĩa rĩothe hagĩa andũ moimĩra kwaga ngwatanĩro, gũkuaga andũ magathikwo. Nyĩmbo iria iguũragio kanitha ũyũ, ũngĩoya rwĩmbo ta iria itungagwo ũthiĩ wendie, ndũrĩagĩra, nĩ ũkuaga, nĩ wega kũmenya ũguo. And it is serious, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya rwĩmbo rwa kanitha wa Roho Mũtheru, akĩrũcokereria ũguo akiuga nĩwe akĩrwendia, akĩrũga nĩ makuaga. Ũguo ndũkarigagwo nĩkĩ. Ona niĩ tondũ nĩ nyendaga kũina, nĩ ngĩe mbia, nyine, ndũrũheane tũhũ. Andũ maigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Tondũ Ngai ndangĩgũthondekera message ya gũteithia andũ nawe ũrĩagĩre. Nĩ ũmĩhe tũhũ, tondũ indo cia Ngai nĩ cia kũheana tũhũ. Na angĩkorwo wĩ kĩndũ ũtarĩ ũmwĩre nĩ egũkũhe. Ũcio nĩ ũhoro wa Roho Mũtheru. Number two, bũrũri witũ thaa ici nĩ ũrarĩra mũno nĩ economy. Ona gũtirĩ andũ marenda ũhoro wa Ngai ndĩramaka mũno nginya yuthi nginya anene acio ũraigua maratũtongoria matirenda ũhoro wa kanitha tondũ rĩu kwanja metĩkĩtie kanitha no mbeca. Tondũ kanitha ĩrĩa ĩgiragia ikuũ ikuo rĩ, kũrĩa mathĩna mangĩhingĩrwo rĩ, ona mathiĩ gũtironeka. No rwĩmbo rwa Roho Mũtheru rũratwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ kuhusu economy. To rũhuho rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, amu Ngai ona hakwo ndahakĩkaga. Ũguo ithuĩ twĩna Roho Mũtheru tũguũragĩrio maũndũ maya-rĩ, nĩ tũramenya tiga ũguo mũroiga atĩ economy nĩ thũku, ndĩthũkĩte nĩ gũthũka. Tondũ Roho Mũtheru aroiga atĩa? Tũrũo kwananga kĩmera. Kwĩ maũndũ marĩa Ngai atuĩte me mbere yake. Na araguũria rwĩmbo rũngĩ aroiga atĩrĩrĩ, gũkuo na gũkuo kana mũndũ ariũke gũtirĩ kĩngĩgiria tũtũre na ũiguano. Ũngĩrora economy ĩno nginya kũraga nĩ ĩroraga. Ndwari 60% thĩinĩ wa bũrũri witũ ikomete ũũ. No Roho Mũtheru aroiga atĩa? O kĩrĩkanĩro kĩrĩa athuri arĩa mahoire makĩrwo wĩyathi wa bũrũri ũyũ nĩ kahĩĩ ndaigĩrĩra ciande cianyu mũtũre na ũiguano. Ũngĩrora makanitha ona ũyũ witũ wĩtagwo wa Roho Mũtheru nĩ ũkoretwo wĩna njaga nyingĩ mũno cia kwamũkana. Kũrĩ moigaga ithuĩ tũtithiaga thibitarĩ, ithuĩ tũtihũraga ndarama, ithuĩ tũtiĩkaga, no othe nĩ marĩ na kĩndũ kĩmwe, mabatithagio rũĩ, metĩkĩtie Kristo na mena kĩrĩgĩrĩro kĩmwe, ũrĩa twerirwo atĩ wĩtĩkio ũmwe, ũbatithio ũmwe na kĩrĩgĩrĩro o kĩmwe. No ũgĩkora thĩinĩ wao nĩ maramũkana, tondũ nĩho hathiaga hagatuthũka andũ, ũkaigua magĩa na ũrutani ũngĩ ũhĩtanĩtie na ũrĩa wa Roho Mũtheru. Andũ amwe makeiga harĩa makona marĩ ega kũrĩ arĩa angĩ. Ũndũ ũyũ Ngai nĩ aregire. Ũririkane harĩa kĩhumo-inĩ twerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũgokanĩrĩra mwage kũiguana, nĩgetha mũmenyerere kahĩĩ gaka kaigĩrĩrwo ciande-inĩ cianyu. Kahĩĩ nĩ ũthamaki, inyuĩ nĩ mũĩ mwana wa kahĩĩ ndahikaga. No ũngĩrora bũrũri-inĩ akorwo nĩ kũrĩ ũndũ mũnene rĩu nĩ mwana wa kahĩĩ, onake ataragĩteithĩka. Ona athuri nĩ mathiĩ mĩtĩ-inĩ, ona nĩ mathĩnje. Ndamwĩra o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo. Andũ arĩa mangĩtũma mwana wa kahĩĩ arũgame, Andũ arĩa mangĩtũma wĩyathi wa bũrũri ũyũ ũgacĩre na economy yagĩre nĩ andũ acio mena Roho Mũtheru na mena kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa mangĩiguana na matuĩke ũmwe. Na mũgerie mweri ũmwe tu nĩ wa ciumia inya, mũgerie kiumia kĩmwe merwo magomane handũ mahoe na mũgambo ũmwe, mũrore kana ciugo icio ndaria, ndaria ndĩna Ngai. Tondũ ũcio nĩ ũira ndĩnaguo.